Ndũrĩrĩ iria cikaraga hakuhĩ na rũnyanjara rwa Il Ngwesi na mutitu wa Mukogondo kaunti-ini ya Laikipia makoretwo makinyita itemi rinene harĩ kugacirithia maria maturigiciirie na njira ya kugirĩria guthũkangio kwa mutitu uyu. Na kĩo kĩao nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie mamũkĩre kigina gĩa ciringi mirioni 36 ni ũndũ wa kugeria kuheria gasi ya kaboni riera-ini. Tumekuwa tukisaidia sana dunia nzima kusafisha mazingira kupitia miti, kwa sababu ukiangalia eneo letu hatusumbui miti kabisa. Rurii rwa Il Ngwesi Laikipia rũgongo nyamu aria magunikite na Kigina giki na kũringana na mũikarĩgĩti wao Kipolepolos makoretwo makigitĩra mutitu uyu wa Mukogondo uria noguo mutitu uria ugitagirwo ni muingi gĩtaro-inĩ kia Afrika. We've been able to go to Ngarindari where we handed over water pipes. We went to Nadungoro where we rehabilitated a borehole. We went to Locusero where we are putting water or bringing water close to the community away from the school. Kigina giki gikoretwo gikirekererio ni mabũrũri maria mathiĩte na mbere kuri mabũrũri maria mareyũkĩrĩria ni ũndũ wa kweheria gasi ya kaboni riera-ini na njira ya kugitĩra maria maturigiciirie makiria uhandi-ini wa miti. The carbon credit, you can only appreciate that money if you really plow it back into the land. And the land you can plow it back is where we are practicing conservation, and Il Ngwesi community has been the leader in the continent. I don't want to say in the country. Ona thengia wa rũrĩrĩ rũrũ kugacirithia mutitu uyu makoretwo magĩtuĩkania kilomita nyingĩ mutitu-inĩ uyu wetha maai matheru ithima-inĩ, na rĩu gĩcunjĩ gĩa kigina gĩkĩ gĩkũhũthĩrwo harĩ gwĩkĩra maai ma mĩberethi o ũndũ ũmwe na kuonia Aikari njĩra ya kũgetha maai hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Tunakuanga na shida nyingi sana ya maji, sababu tunang'ang'ana na watoto ya shule ya primary na pia ya secondary, hili tunaenda kuomba maji kwao. Ninaona tumepata pipes ambayo inaweza kutusaidia kutuletea maji. Ni sherehe kubwa sana kwetu. Na ireta njira ya guthie na mbere na kugacirithia rũnyanjara rũrũ hamwe na maria maturigiciirie, Aikari mari mũbango-inĩ wa kuhanda mĩtĩ mirioni 1 mutitu-inĩ uyu. The project involved protection of another spring and bringing water to the lodge, and this was looked at a wider perspective because it's going to benefit both the lodge in terms of income and also wildlife who largely depend on that water. Tunafurahi sana kwamba tumekuwa recognized na tumequalify kupata hiyo fedha kwa sababu ya kuweka hiyo effort kuendelea ku conserve environment, na hiyo ni motisha kwetu sisi na tutazidi kuyafanya hayo. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo mihang'o-ini ya uhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na gasi ya kaboni riera-ini ĩrĩa ĩracũngĩrĩria wagi wa mbura na ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa Il Ngwesi kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.